TikTok kwĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ wamenyekana kana makamuona wĩtagwo King Roso, no nĩ aheanaga gift nyingĩ mũno cia mamirioni ma mbeca, na arĩa maheo magakorwo magĩkena mũno. Kũrĩ andũ ahete makĩria ma mirioni ta Nyako, na angĩ aingĩ na thutha ũyũ nĩ araheanire macaka-inĩ ma Brian Chira. So far nĩ aheanĩtie makĩria ma mirioni 10. Ũndũ ũrĩa ũrĩ na kĩriga nĩ atĩ gũtirĩ ugaga nĩ amũĩ kana wanamuona. Kĩũria nĩ kĩnene nĩ gĩkĩ, King Roso no? Akenya mwena wa comment section makorirwo makĩtereba ndereti ĩno ya King Roso, angĩ makiuga ti mũndũ wa kawaida, angĩ makiuga nĩ mamũĩ. Twambe tũthome comment ici. Hena Nancy Kimani wa JCM akauga anawa sacrifice na kwa sponsor burial zao, anawa sacrifice na kusponsor burial zao. Hena Danson Ben akauga si wewe upewe tuone kama utarudisha. Hena Masharia Thiga akauga ni Uhuru Kenyara. Na Waja Firesta Ng'ang'a akauga kai mwendaga mweruo maundu atia. The Bible is very clear, the devil lowers like a lion looking for whom to devour. Ndiyo hiyo answer hapo. King Roso ni my neighbor na ni mũndũ wĩ ngoro ya ũheani, koguo mũtigakorwo mũkĩmaka. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.